Haya. Gatonyo no ngwire o uguo gukwirite strategy iria ciothe kana maundu maria maruguragio ni thirikari ino mangi implementwo kuringana na uria mandikitwo maratathi-ini tungiri kuraihu muno. Ona korwo twanjiriirie haria twanjiriirie mwaka wa 2022 mweri wa kenda na ku-implement maundu maria thirikari ino yaugite tungiri kuraihu muno. No riu tabarira yothe mararuguria kana project yothe irarugurio ikoragwo na kindu kihithe na hau thutha. Na ikoragwo na kindu kihithe na njira iriku. Thikũ ici ndakurire kindu kiria turahuthira muno ni technology. Na technology ni hinya muno ku quantify ni ya mbeca cigana. Koguo okuma kiambire nona gukura ya kura ina hiccup ya kura ina gathina. Ni ta uigue ndege igikura haria JKIA ina hiccup uge no uguthie nayo ehana ogwe hana advice iragwo abo micokie thirorwo mucoke muthie na mbere. No riu ungirora aca yahuthirire mbeca cigana ikiambiriria wathie mitaratara eno ya e-citizen uria irarirwo mbeca wathie ruhonge rwa githomo haria rukwameire wathie ruhonge ruothe urona thirikari ikiruguria undu mweru hakoragwo na kindu kina hau thutha. He mwandiki umwe wa mohoro wa kuma kuria Naikuru wetagwo Muge ngwiciria no we Muge wa People aiga kindu kiria thirikari ino igikorwo nakio kiingi ni mbeca iria moete kumana na tabarira icio ti iria cikinyeire muingi na iria itoikaine haria ire. Na no ngwire Gatonye mieri 3 kuma riria twanjiriirie mwaka wa githirikari July, August na September. September irathirire kiumia kiria kingi na no ngwire gutiri ruhonge rwa thirikari kana thirikari cia county irahotire kugura kindu ni tondu wa kindu turetagirira gitagwo e-procurement. Gukwira atiriri Gatonye kihinda kiu turagirirwo ni gukorwo na activities cirathie na mbere twitaga economic activities kumana na mbeca iria irarekererio ni thirikari. No gutiri kindu turarekereirie kuma gwe thirikari tondu mbeca irambite kunyitwo niguo twanjiriria mutaratara fulani. Warora kiene kia mutaratara ucio ri ni ukuona kiria kirongoreirio niki. Koguo na njira nguhi ndirenda kuga atiriri Gatonye thirikari ino ni ikoragwo na riciria riega. No thiini wa ku implement riciria riu ri niki kiho kingirio kiu nikio gikoragwo gikimata muno. Koguo ona mutaratara uyu wa SHA ungiurora wega ungiringithania Gatonye NHIF yanjiriirie 1966 na thiri ria rari naguo ni ta bilioni 33 umuthi turaria SHA ina bilioni cigana 79 ungigitarana ni mwaka umwe ri miaka ino yothe kuma riria NHIF ndakwira NHIF ni 1966 58 years agikorwo mwaka umwe wina 76 ri yungithie miaka 10 riu tiga 58 tugukorwo na thina uhana atia. Na nikio abunge maraiga atiriri twerekeire gukobobana gwa giterenge giki gitagwo SHA. Mwarimu akaiga ndaguthaitha thirikari na minister akamwira ni tukurora maundu macio mutigatuingirie mutaratara-ini ucio. Mubunge wahitukiirie SHA akinjira ndinagio mushara-ini wakwa wenda huthagira SHA ni tondu ni oi ni giterenge kingikobana ihinda o riothe. Actually ketukinyire twayo hau no point yo ya kama ne afata muno niki kinatuma wewe ciria SHA ne njega na MPs o matingi hota kumihuthira na matingi ndohoro wayo matingihuthira na matire thina wa SHA no we ni marakorwo korwo we thina wa SHA makwira agikone njega ri matingikire thiini. Haya ekatuthie gwika undu kangi mweshimwa mutonyerera kwambĩrĩria ndeto ĩno tondu ni turonire mĩario yoria wari deputy president akiaria na TV imwe maundu meri aroigire no ndirenda twambĩrĩrie na undu umwe uria ukoretwo kĩarĩrĩrio muno no karehe ndugari ni aroigire nie ndire na bara na Uhuru Kenyatta na ndirona twina thigithigi na tutikugia na thigithigi tondu Uhuru we ni areketie miaka yake ya gutungata ta president. Koguo Uhuru tigiti gia president aretha nie ni gwetha ndiretha aroiga mundu uretha wira na mundu wathire retire andu acio matingirwa tondu gutire kindu kiratuma marui mararwira ki uyu ni gwetha aretha uyu ngi ni arekirie wira na agithie retire. Ucio ni undu wa mbere aroigire. Acoka aroiga ni undu wa haria Uhuru arugamite ati ni arekirie wira nie ni gwetha ndiretha wira. Aroiga Uhuru is the past nie ni present kana ni future kauruta kaguo Uhuru ni arekirie mundu uria wihone nie
ndeto ĩno ĩgakorwo ĩkĩrehe ũrugarĩ na ĩkarehe nditimũrano. Statement hiyo nĩyo tũroya Mheshimiwa Mutonya. Gachagua is the future, Uhuru is the past. Well, technically uguo Gachagua raugire nĩma, tondũ mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kenyatta nĩ ahetwo itĩna rĩake rĩa gũtuĩka president thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na akaheo maximum tamu 2 na agatungata tamu icio cierĩ. Koguo na tũngĩenda Uhuru Kenyatta ũmũthĩ ndigwĩciria he ũndũ tũngĩka. Ona arĩa manatuĩka past presidents ona thĩinĩ wa Africa, andũ ta kũrĩa mwena wa South Africa, mũndũ ta Zuma, hĩndĩ ĩrĩa okire ona rariũkirie kĩama gĩake Umkhonto we Sizwe, nĩ akĩriũkirie na akĩheo abunge na akĩheo governor na ma MCA rĩu akũu kanjũra rĩu akũu, no we mwenyewe ndangĩahotire kũrũgama gĩturwa gĩa president ona ena hinya ũcio wothe arĩ naguo. Rigathi Gachagua ena possibility hihi ya gũkana gũtuĩka mũrũgami wa gĩtĩ kĩa president thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ na kahinda gaka kĩama gĩake kĩa DCP kĩo kĩana ta kĩraiguĩkana. No na kũhana ũguo rĩ, ũcio tiguo ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno kahinda-inĩ gaka. Ndĩreciria ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno kahinda-inĩ gaka kwĩ Wanjikũ wa Mount Kenya kana rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ, Embu na Meru nĩ ũrũmwe witũ. Ũrũmwe witũ ũũ atĩ maũndũ marĩa tũngĩenda gũkanatigĩrĩra nĩ mahinga na nĩ moneka na nĩ matuĩka ma kũhanĩka mwaka-inĩ wa 2027 thĩinĩ wa gĩthurano kĩu, no tũmahingirie tũngĩkorwo ithuothe tũkĩaria na mũgambo ũmwe. Kana wĩ wa Uhuru Kenyatta, kana wĩ wa Rigathi Gachagua, kana ũrabuata Peter Munya kana Martha Karua kana JB Muturi kana Linturi, no harĩ igũrũ nĩ tũrahota kwaria na mũgambo ũmwe nĩgetha bargaining power itũ ĩkorwo na ũritũ. Kahinda-inĩ keho ũguo rĩga nĩguo kũhana thaa ici. Ũguo tiguo kũhana. Thaa ici kwĩna ngucanio na nĩ maroneka ta maragucia mĩena ĩrĩ tofauti. Ũngĩrora kwanja irumi iria ciraikio na especially kuma mwena wa Jubilee magĩcambĩrĩria Rigathi Gachagua makĩana tarĩ we target yake mena Kalonzo Musyoka, no wone hena kaũndũ karabangwo. In fact rĩu nĩ maranyitanire. Rĩu Jubilee ĩraria na mũgambo ũmwe na ODM, no harĩa ODM rĩu thaa ici ina agenda different ĩrĩa ĩratũma makorwo makĩ-attack Rigathi na Kalonzo, tondũ marama-attack na kuga inyuĩ nĩ mũrendera mũtongoria witũ Raila Odinga ũru, ĩta njĩra ya whip emotions icigo-inĩ iria cirasupport Raila Odinga makĩmenyithĩrĩria Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. Ũtiganu nĩ atĩ Jubilee ĩgĩka ũguo ĩratarget gĩcigo kĩa Mount Kenya kũmenyithĩrĩria Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. No reke ndigane na macio. Harĩa rĩu tũrorete gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩa 2027, wambe ũririkane kahinda-inĩ gaka gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũratarwo a strong contender wa gĩthurano wa gĩturwa kĩa presidency. 2022 kũrarĩ njĩra ĩno mbĩtĩka nene yarĩ gatagatĩ ka William Ruto na Raila Odinga. 2027 tũrari ũhoro wa William Ruto, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na angĩ. Ũngĩkagweta Mũgĩkũyũ, ndireciria he Mũgĩkũyũ wĩ line-up-inĩ ona ya top 5 ũngĩtua kũmagweta kahinda-inĩ gaka. Na no ũguo kũroneka. In fact thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ tũrorete kũheana harĩ igũrũ ha presidency na tũrorete kũheana nginya kaunti ya Nairobi, tondũ ona harĩ strong contenders nginya Nairobi no ũrona no kabira iria ingĩ. No reke ndigane na icio. He kabira tũtũrĩte tũthekereire mũno ya kũrĩa mwena wa Nigeria metagwo Igbo. Igbo nĩo Agĩkũyũ a gũkũ. Igbo nĩo hakinya nĩ maũndũ ma biacara nĩo meuge mũnene mũno. Hakinya nĩ gĩthomo na nĩ wiguaga kwĩragwo ũngĩthiĩ kũndũ kwĩtagwo Nigeria wĩikie ciringi igũrũ gatagatĩ ga thoko, possibility ya kũgũtha professor nĩ 8 out of 10. Koguo harĩ andũ arĩa athomu mũno thĩinĩ wa Nigeria nĩ andũ aya Igbo. Harĩ andũ arĩa mena networks nyingĩ mũno thĩinĩ wa diaspora, arĩa wĩiguaga nĩ moka gũkũ Kenya mahũra biacara hiũ mũno, kana nĩ cia harari kana nĩ ici cia wash. Arĩa mathiaga US no kaigua nginya Trump anegenetio mũno nĩo makĩrwo macokio kwao, ũgũkora no acio Igbo. Politically ona mena namba iria mena cio, tondũ Igbo na group ĩngĩ ĩtagwo Yoruba na Hausa, community icio ithatũ nĩcio nene mũno thĩinĩ wa Nigeria. Rita rĩa mũico Igbo marutire president nĩ mwaka wa 1966. Rĩrĩa rĩngĩ manakuhĩrĩria gũkorwo na mũtongoria mũnene thĩinĩ wa thirikari nene national politics nĩ 1983 hĩndĩ marĩ na deputy president wa Nigeria. Ũguo nĩ kuga atĩa
gasira karia ibo mageragira karia twaturaga tugaga na gwiciria gatonye no turaga huthagira example ino ya twahota kuhana andu taya riu giki ni githurano gia kere riu turorete tungikana ingiria William Ruto kahinda-ini gaka ni kuga nginya 2032 niguo tugagikorwo hihi na possibility ya gukorwo na Mugikuyu. Kalonzo Musyoka kana Fred Matiang'i mangiingira kahinda-ini gaka ni kuga nginya 2037 niguo tugakorwo na possibility ya guprop mundu ungi Mugikuyu akarugama giturwa kio presidency. Hatire utiganu witu na ibo acio ya Nigeria. In fact ithona turoneka ta turatengera muno fara-ini iyo ya kweherera utongoria wa bururi gukira andu aria angi niki tondu ungithikiriria nginya andu a North Eastern makiaririria Agikuyu andu mahurite kwanja Raila mathurite Raila Odinga hakuhi igana kwa igana umuthi uyu maraina William Ruto ti tondu ati William Ruto ni amarutire wira munene ni tondu ni maraigwa Mugikuyu haha riu thirikari ino ni ta irathie handu ikamuhihinya koguo gikeno kiao ni hindi iria Agikuyu marahana ta maratindikwo gakona kiu nikio kiratuma mende guthura William Ruto kahinda-ini gaka wathi mwena wa coast na no makiri ku Itheramu na Arabu the same problem no yo twinayo koguo ni kuga ati nginya Nairobi thina uria tukoragwo naguo kire gitumaga nginya tutikarute governor ni tondu monaga ona twina namba iria twinacio kabira iria nene muno thina wa Nairobi ati tungiingira hau tukoneka ta twi privileged muno tutingi utongoria siasa-ini tutongorie biashara-ini tutongorie maundu maria mangi nginya maendeleo gucoke gutwike nginya capital city ni maratu macokanagirira kabira ici ingi ciothe gutunyarira na gututigirira tutina tongoria Nairobi hau niho turorete riu thiini wa bururi mundu gwitwo Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua matangirora ugwati uria wi mbere itu maige jatukano ciao kando mecirie horo wa ruriri na metikire twarie na mugambo umwe haria turorete mangikana split ona kana ni 15 kana 20% ya kura cia Gikuyu-ini gutwike amwe mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni akururia andu amwe ni amatora kwi Matiang'i kana kwi Ruto Rigathi Gachagua ni akururia angi amatora gwi Kalonzo Musyoka kana kuria anatembea na Eugene Wamalwa tungikana gayukana hatire hindi tukayukio hota 2027 no ne point ya vatamono na ndenda guka hariwe mweshimiwa Ikonya na tulio hau tugithi na bena kwaria ndeto ino no wega njikie kiuria baratha egeciragie tondu wa miario yario ni mutonya strategically ni gacira kariko kagiko geke hakuhi na ithui tandu amauti Kenya tungikenda gucoka wathani-ini kwa muhiano ni njira ya President William Ruto kana ni njira ingi ndiraiga uguo niki William Ruto agicoka giti-ini egucoka miaka 5 hihi hau no tukorwo twina gacira gakuhakuhi mundu ungi angiingira twacoka haria ha miaka ingi 10 tondu president maita maingiria kana mwe cia president amukuingiria mukenda kumuruta na miaka 5 kana akarutika na miaka 5 strategically ni gacira kariko kangiko geka kuhi tondu hihi mundu abate gukorwo ageciria anyway nituguka kiuria kiu niguo nitukwiyuria kiuria kiu no reke nyambe nguigwe na itana guthikiriria mweshimiwa Ikonya. Safaricom ni macoketie mutaratara uria witagwo wa tunukiwa na tunukiwa ni mutaratara wa gugutuga actually tunukiwa ni gugutuga na haha ni uratugwo tondu he thimu witagwo Neon Smart 2 thimu ino ikoretwo ikendio ciringi 5,999 ukehererio ciringi ngiri to thimu ino ikendio 2,999 ino ni thimu irahuthira internet ya mutambo wa 4G thimu ino igagutua fully digital uri ureka thimu ino yaku hinya *544# ukahinya option 0 nigetha woneka no heo ofeno ya tunukiwa plus. Yes mweshimiwa Maitho gatonye gucokia ciũria icio cierĩ no ngwambia na kĩrĩa ũkũrĩtie mbere nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ararĩrie ciugo cia bata tondũ nĩ araigire uria twĩ baratha-inĩ wenje twarĩ na guoya wa rĩrĩ Uhuru na Gachagua kana nĩ mekũnyitanĩra handũ na kana Gachagua nĩ egwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na nĩ twakĩugire atĩrĩrĩ akĩindĩkĩte akĩiga atĩrĩrĩ we nĩoĩ Uhuru nĩ mũtongoria na we nĩ etĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na Uhuru na nĩ mekũruta wĩra hamwe na nĩ megũkorwo mena united opposition akĩreke njĩre andũ aitũ ndũ ndaigira siasa ciflipaga na njĩra very funny. Last week tukiuma haha nĩ kwari andũ aingĩ mũno mandĩkaga message marakarĩtio nĩ Kĩoni ũru mũno Jeremia Kĩoni but gũkinya Saturday Kĩoni nyingĩ arĩa darling of the people tondũ nyingĩ Kĩoni igire atĩrĩrĩ andĩkire marũa ona tu andaririe handũ akĩandĩka marũa akiuga atĩ kũrĩa gũgwĩtwo Mbeere North kwĩna mũndũ ũrenda tũmũnengere certificate ithuĩ twĩ Jubilee na tũtikũmũnengera certificate tondũ tũrĩ united opposition koguo tũgũ support candidate wa DP
Ndwanyita mundu wera wone muruwe no nyi gwituika nioneka njira soka bono riku ku siasa ni kaundu gaka ni interesting tondu Edwo ni tondu ni acoka mwana wa United Opposition. Yes. So imana bara ita kwendekete riri kogo bere kuhuragwo ni gukorwo atari United Opposition oneka agicoka United Opposition Edwo abia ku embrace ndwanyita so kuguo ndio akora siasa ni kindu giguthii gwiflipaga hemwe twikaga atiriri tariu kiri tumite tukorwo twi baratha tumite kundu tutiganite na twina mawoni tofauti ni tondu andu nimo wathiru wonganagirirwo andu magithiita mundu ni guthiaga na uria ui kurathana mugue ni guthiaga na uria ui kurathana mucinga ni guthiaga na uria ui o maundu tofauti no itanya ria nyuriko rimwe ria kuhotana mundu gwitwo Gachagua na mundu gwitwo Uhuru me strength tofauti na metikitio in a different way kiribaini thaici Gachagua uria wathuritwo riu ni wendetwo muno ni undu wake ni undu wa witi yake ya gukorwo ni ari guts cia kuga uria gutangigwo ni mundu ungi. Okay. Na kiu nikio ndeirwo ni andu nake mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nake ni ndeirwo ni andu gukorwo ati ni atwirite ndito ciama na riu andu no mamwitikie muno kiu ni kindu tumwendeire koguo eri mena undu uyu arendwo no uyu ungi arendwo koguo manginyitana mari eri no tuthie thabari imwe tondu rikana atiriri twakinya ni uhoro wa Gachagua uhoro wa Gachagua ni hari kaguoya kanini andu makona ko tondu muhiki wa naria fea ndatumagirwo ringi eragwo kena nduthi irirwo ha irirwo hau kana uba riu koguo tondu haria tutwarire hatari thirikari ni tutare na agreement andu no mae kumwitikia biu no manginyitana na Uhuru ka confidence kau ni kanyite na ki na githe ndwari wa mwena ucio tikuna kora atiri na nikenjikaraga ngiheraga kirari kotari wa mwena ucio ndariguo niguo ndakora atiri tondu twaria raisire mahitia maria mari hoi tutingicokera ringi sure nikio ndira gukuria kogo we nwaria raisire yes na wenda herero ringi no ngukera tiga kuhera ni tuigene twajita kuru gudiriga atiri strength icio tusinyitithanie na iriji ciothe ciikirima-ini tondu tukiri na andu aingi twina muturi twina othe twacirehe hamwe ni tukuhota gucira twi kindu kimwe na ni tuguthie bara twi kindu kimwe consequences cia kwaga kurehe strength icio hamwe twaga kurehe strength icio hamwe ni kuhovanirio tukahovanĩrio na tukahovanĩrio na andu aria angi na niguo tukurahiriria power miaka mingi so nikio gwiraga atiriri what is power tukiaria uhoro wa power higo turaria uhoro wa gukorwo twi in power what do we mean by being in power? Okay. Because that is a question that we also need to go so here. Is being in power having a presidential candidate or having a president? No gita to giori oguo. Tondu ariri, riria riothe mwathi mwabangirwo ni andu angi, you must also be strategic. Yes. Ojikorwo thina wanyu ni gukorwo na giti gia president nikio giratuma andu othe macokanirire mamuhure. You must be strategic. Twambe tuirie atiriri. Gwathana bururi-ini uyu niki? Wa mbere ni numbers in parliament. Yes. And numbers in the Senate. So mujikorwo na abunge ega ona gukorwo na president yuriku ni nyumuri make decisions wanyita mugilogo cietu ega na mundu wari wa president ni mukuona ite key positions in wa thirikari and you be controlling power from from the back seat mwena hau no ni nyumura control power so koguo no mwe kwaga kwamba kwiyumiria atiri nyumura president no mukone mura control power one by numbers cia nyubunge na mukoragwo mwe kindu kimwe koguo Gachagua na andu aria angetha mararuka guku ni cia maire twina cio cinjiruta andu na nikio njugaga andu mathombo ni matigae kwirwo ni mundu umwe uria megwika no turute andu credible bunge turi make decisions turi gayaga bara bunge uria tukwenda turi gayaga kire tandu twina numbers take ngori niki kingigiria tondu thaici uguo ngithikiriria ngoretwo ngigua andu a gicigo giki magiteta ati uria mabutitwo mawira ma thirikari actually kau gaka ni kaundu ona tithiri andu ingire maroiga ni mamunyitwo ite-ini cia bata andu a gicigo kia Mount Kenya yet andu manateta ni mamunyitwo ite-ini cia bata gicigo-ini kia Mount Kenya o hindi ria 47% ya kura national iria yatuire President William Ruto president yoimire gicigo-ini kia Mount Kenya niki mungika 2027 negri mitire koyo mogi korwo mwinayo itangirugika ati mwaringia mundu ruinde gucoka kumugaruruka tungiaga gucoka haha niki ona twina MPs tondu president agiruga limit yake kumuhaite kiri mungi mwika tungiaga gucoka hau ni ndu kindu kimwe only one thing na niguo njiraga andu agreement yothe ya kisiasa gutiri agreement irugite katiba. Okay. Koguo no mwitikaniriria othe mugwitikaniriria no mwathie president ucio ige atiriri ni ndi president uyu watho raiga na ndi njitikiritio kwa point appointments icio ni batie gwika atia guciika no ni amathia guveta appointments icio
So the bottom line is higora tukagia na abunge ega mendete ruriri na maranyitana mararia me kindu kimwe tha icio tuga control power urone tugendaga, but as long as ni turagia na abunge marathie kugurwo na kunyagio maundu-ini tugutura tuhuragwo na nikio riri 47% tuga twathire na thirikari-ini deputy president ira twatwarite ku. That's my point. Nwanyita it mufute, but you see assuming yet riri MP of the amount Kenya mari kindu kimwe kasagwa ngire itheti ya ibuto mamufutire no koro mari kindu kimwe against orosi yoi onaria mena wendi wa kumufuta kumweheria ne mangehotire. Okay, so the kid it boils down to inywe mwe Kiambu mwe Uthaya mwe guthura hao ni amugutwara bunge ni amugutwara senate. That is a fundamental question. Twatwara ando are the right people ni uguo netwasolve thina witu. Aya ndenda guthihe kama thutha ndagika imwe nigetha ndekie ndetwero na wakiri na no ndenda baratha eyurie kiuria kiunguritie kiugia keri ningacaria kari kugaku hakuhi. Aya nego kau huthira ndege cia gikiro kiiguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi utugo no tana witu wa kima bururi ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China mainland itwikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe ukenerera uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Jemo dire kuone ki urenda ai gora haha yani ne kimona ne kyo igirete nyomba eno dia ndakwara na mundu brother kenyi na kanini tano ma turune kweno ona muturiko na ndugeta na mutureta kwa kabagara raha premium raka kwire o mutu rutaga ngima ena sama tarora ya hoiti tikadu kanyuna ringi no ngiona ko Oi, wenda kumenya makiria nyitanira muthoni wa kiruba o muthenya tugicanjamuka. Kambuni ĩno ĩtagwo Username Investment na ndakora mena mũgũnda marendia kũrĩa mwena wa Juja kũretwo Cedarville Estate Juja Broti Prime thĩinĩ wa Gated Estate ndagĩka nini kuma Juja Farm Center. Barabara mathondekete wega cia maramu magacithondeka wega kwĩ maĩ gwĩ thitima thogora nĩ 695 no ũrĩhe cash. Okay, nĩ sawa kana ũkĩrĩ na installments ũhetwo ihinda rĩa mĩeri 9 ready title deeds thikũ 30 kuma warĩkia kũrĩha title yaku ukanegererio. Site visit no muthenya thaa 1:30 rũcinĩ. Wenda ku book site visit namba ya thimũ nĩ 0725 00022 0725 00022. nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondu ni manyoroku wega na ni mathakaragia ngothi na njira ya mwanya ukariganirwo ni kuhunyuka. Na riu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mubacirire makiria. Gura Sawa Petroleum Jelly umuthi kuma duka-ini o yothe hakuhi nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. That's okay. That's okay. No, barada. Na olidikane Prestige Margarine neo jega mono todo wa mucamo wayo ekoragwo igacirithitio na vitamins A, D na E. Ici nĩ cia gũtuga mwĩrĩ waku ũkagĩa na hinya. No mĩhũthĩre mũgate-inĩ baking na nĩ kũrĩ andũ marugaga nayo irio magakaranga. Tumaege kamai? Ne. Nyongerere kĩũria kũrĩ kĩrĩa ũratũria. Nĩ twatungata niĩ ndĩ mũtongoria wa bũrũri twagĩtungata na Wahome ta deputy twathiĩ mĩaka 10 hau deputy we ndanathana no kũria nĩ tondũ wa rĩrĩ twathiĩ twĩ presidency rĩu ningĩ acoke o engĩ ndagethana mĩaka 20 anyway tatigane kũria wa ciũria icio cierĩ presidency nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo ciũria icio cierĩ tondũ nĩ agĩathana tũgĩathana hĩndĩ ĩyo nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ Gatonye mũndũ ũgwĩtwo the former deputy president ndanahĩtia na kuga ũrĩa arauga
na nĩ wega gwĩkĩra ũtiganu wa ũtongoria wa bũrũri na ũrĩa rũrĩrĩ rũrona ũtongoria ũhana. Koguo nĩ ũhoro wa ma mũtongoria wa kana wa bũrũri ũrĩa nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ndangĩtongoria bũrũri rĩngĩ. Nĩ ũhoro wa ma ũguo Rigathi arauga mũtongoria wa bũrũri the former president ndangĩkorwo president, reke hũthĩre kiugo kĩu. No nĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria ũcio wa bũrũri rĩ no ahũthĩke kũheana mwerekera. Nĩ tondũ wa mwerekera aheanire andũ makĩrega kũigua makona kaya twĩrĩte ma. No rĩu macoka ningĩ mona kũrĩa Raila rĩrĩ magakorwo na nganja ona kũngĩhana o ũguo. Twaigĩirwo double bet. No nĩ twerirwo atĩrĩrĩ nĩ Gachagua we mwenyewe, ĩmwe nĩ hiti yarĩ na magego na ĩmwe ndĩarĩ na magego. Ĩmwe nĩ ya kũrũma, ĩyo ĩngĩ ndĩngĩkũrũma, no ĩkũhihinyire na kĩni. Ngwĩciria nĩ wanyita hau. Koguo twacagũrire ĩrĩa njũru. Na marĩ erĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na itemi rĩake kũrĩa kwa Azimio, na marĩ na strength ciao kwa Azimio, ona korwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na Gachagua arĩ na strength ciake gwa Kenya Kwanza. Koguo na njĩra nguhĩ ũroiga erĩ atongoria aya erĩ aitũ gũtirĩ watũtwaraga kwega. Othe matũtwaraga kwĩhiti. Ĩmwe ya kũhihinya na kĩni, ĩmwe ya kũrũma na magego. No marĩ erĩ mũndũ tarĩ magego no arĩaga nyama na kanina. No marĩ erĩ kwanja mamumunya mata makome maingĩ mũno. Ĩrĩa ĩho gĩkamerĩte nginya mũkamo. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ Gatonye, o mũndũ nĩ arĩ na strength yake politically. Na gĩkũyũ kĩngĩ ndĩrenda kuga o mũndũ nĩ arĩ na uge wake gĩsiasa. Na nĩguo kĩrĩma gĩkorwo na uge mũiganu rĩ, no mũhaka andũ aya manyitithanie the strength iria menacio, uge ũrĩa menaguo. Nĩguo ũkorwo ũradirectwo handũ hamwe. Ona ũkorwo tũiga kĩrĩma, wĩra witũ mũnene nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtigĩrĩra thirikari ĩno rĩ ndĩgũcoka rĩngĩ. Ithuĩ rĩ twĩ Uhuru na Gachagua rĩ, are we driving the same agenda? Twĩ agenda-inĩ ĩmwe. Akorwo twĩ agenda-inĩ ĩmwe rĩ, reke Mũgĩkũyũ amenye atĩrĩrĩ tũrabuatana twĩ agenda-inĩ ĩmwe. We nĩ ũrarũgama ta mũtongoria wa bũrũri, we ndũngĩrũgama, no we nĩ ũrarũgama, nĩ twĩyũrie ciũria icio tũcoke tũthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ. Akorwo ndũrarũgama na ndirarũgama rĩ, tũrathiĩ kũ? Kũrĩa twerekeire rĩ, tũheane mwerekera wĩna kũrĩa ũrĩ. So tareke njoke statement ĩno na no atarĩria wega biũ ndina thĩna na gũtarĩria gwaku nĩ on point. No Gachagua aroiga atĩrĩrĩ tondũ Uhuru ndangĩrũgama rĩ na Uhuru ndakarũgama rĩ, that means he is the past. Na niĩ tondũ nĩ ndĩretha na hena possibility no korwo no njethe ona hihi nyone rĩ, I'm the future. So is that statement up to that point? Statement yo nĩ ama. Statement yo nĩ ama angĩkorwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ ararũgama ta mũtongoria wa bũrũri. Akiugĩte nĩ ararũgama. Tiguo ndĩrakiuga akorwo nĩ arakinya karũrigi-inĩ rĩ, that statement is so correct. Haya, kejoke kwĩ wakiri wa Home nĩ ũkuga kana nĩ ũretĩkania na statement ĩyo. No nyambe ngũrie kĩũria, he mũndũ ũroiga atĩ he mũndũ atwandĩkĩra message na no wega tũmũtarĩrie tondũ aroiga atĩ the constitution atĩ ndĩgirĩtie Uhuru kũhũrana na gĩtĩ kĩa president, bata nĩ ambia oe kabũrĩki atĩ na tũrĩ ragũririkana Safaricom no ĩragũtuga na mũtaratara ũyũ wĩtagwo wa Tunukiwa Plus, na mũtaratara wa gũtuga na njĩra njega. Hena thimũ ĩtagwo Neon Smart 2 we ũkoretwo ũkĩhũthĩra gatururu, nĩ wega rĩu woe mweke ũyũ ũrũgĩre thimũ ĩno ya Neon Smart 2 wehereirio ciringi 3,000 nĩkĩo ũrenderio 2,999. Hinya thimũ-inĩ yaku *544# ũcoke ũhinye option 0 wone kana nĩma we no kinyanĩre gũkorwo kĩheo ofa ĩno ya Tunukiwa Plus. Mũndũ ũyũ ndĩreciria nĩ ahĩtĩtie wakiri. Of course nĩ ahĩtĩtie tondũ katiba yugaga atĩrĩrĩ presidency rĩ, once you are president for 2 terms it's for life. Tena na tere ndũkarũgama rĩngĩ. That is the implication. Yeah, ndiugaga ũguo in actual words ũguo ndaciuga, but that is the meaning. We ineligible ever. Yes, you cannot serve again angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie 2 terms. Yũngĩenda gũcoka deputy president? Ona deputy president ndũngĩcoka tondũ what happens ni atĩrĩrĩ, katiba ĩyo yugĩte atĩrĩ ũkĩenda gũtuĩka president, deputy president no mwaka qualify gũtuĩka president.
You see, you already disqualified. No, really. Agikoro ukienda gutuika president no nginya qualify gutuika. I mean, deputy president no nginya qualify gutuika president. Still, deputy president akoragwo agitwo president in waiting. Tondu kugeke kodu no nginya agitiga president. But he is not president. No, how come? The point is, yes. Kira gitumaga katiba yuge no mwago kona qualification cia gutuika president nigetha urugame as running mate wa president ni riri exactly ugo explain taru no serve miaka iri I mean term igiri as president ucioke utuike deputy uri oriho ehere no igwa washoka president league for that term which now it does not katiba koragwo it is well self regulating nigetha tikage kaundu kaga gutuika mundu no serve term okay kogo ikora yeheretie the whole kogo watungata president we nginya ke deputy ndungicoka kiria kiga wagire no ambiria ha deputy ri wabate oguo tari Ruto asavire 2 terms as deputy and now he has served 1 term as president kogo ne ega muno no hari kiuria kiria ukuritie na nire muno nakio ega muno guturagia ate tungihota gucoka ate ari ingi haria ito mutonyiga twikuraya twaingiria mundu gather than tungiingiria mugikuyu giteine giki ritari 2027 for example koko hote kari agithie another several terms agithie up to 2037 Ruto ashoka agishoka kigi agithia 2032 gwicia ho ni hora heana example yo but the issue is Ruto agishoka riu ri na hacoke hage kuingira mugikuyu ngi 2037 ri 2032 ri possibility ya hake ni ringi hiko kona kuria 2042 you get 15 good years what the better way ni atiriri akotutira Ruto ri tutikamuingirie riu na korwo ni turenda hakor mundu gitiga mugikuyu ri tumuingirie riu whichever way you look at it ndiye kama example ni tuingiria Matiang'i for example or example tumuingirie this time round 27 guthie miaka 10 yes koguo Matiang'i agithie ginya 2037 so how not tuonire gite agikone turenda 2037 no tungiingiria Ruto ri 2032 ni agakorwo akiuma troga atiriri yangiaga kiuma 2032 Ruto no agakuma 2032 hage kuingira mugikuyu ngiri at what point do we see the seat no hahari ki mathavuri mathematics ndani toya raiga atmonye mathematics rega cira gatuta ya rona hari omukori Pone te brother. No mate. Na nyega tonye kugerere atiriri. Ni tugakorwo tuivite twendithate. Rega atiriri. Ruto ne beinuke. Twiciragia horo aria tukona gitirita. Kana tugakiona. No Ruto atia kwa tari kuo. Ruto athie nginya 2042. Na no mungithaka na 2042 ro thigi 10. Na kuria 2062 na kuuguri mwena. That is a different topic. Tukagano agicoka mara propose kwa med jamu yake Kama mashirika tucoka na leka tugia tu. Yule tore yori hinde riki. Ando Baba nditayari umuthi. Baratha mo nditayari. Ando mai kama tafumashi yo. Akyo reke gwire. Baratha etuika baratha to no mwaka to yori ona ciuria iria nditu. It is a difficult conversation. Exactly. Okay. Otra gato Ruto ya this time. Agera this time re. Na next time tuage kuya ringire tutarage na kuria 2042 na kuria into hereira that is something. Hari kiurio kuritie kiega gya kiria debate ile ya rigatho wa Gachagua raugire atiriri Uhuru ni arikitie wira wake is in the past and in the future. Gutara miaka ya rigatho wa Gachagua he is now 60. Uhuru wa Kenyatta gukorwo ari around 63 this October. They are more or less age mates. The problem issue ile kiriho ni ati umwe ni arikitie wathani wake akotwaria horo wa wathani ni wathani giteini uri ogithari arona ni arahohetirie hanini uguo no ena hopes at 60 tarogira president wa Cameroon wa miaka 92 ni ndarenda tamu ingi akaima agihota mwingi richo nenda wikina roka ni meka githurano ri ana Museveni agina itawani kama wale na igana yake igi kaundu kanini ona hari kaundu kanini atigetie kwanza uyu gagatiriro wa Cameroon ndeguthie mucamanio rari UN ureta Bia wetagwo Paul Bia aroga ndeguthie mucamanio wa UN to ni arehariria ni rira githurano giake so the point is
realize that Gachagua agitua gwiciria na kihoro wa 2090 I mean America 92 era miaka 30 ahead na troga atiriri which I personally support personally gutire mutongoria wena uritu wake utagirwo no gukora akiaria uguo roiga from a personal level tondu ni menda ninge mundu akeyumiria akauga atiriri riu Uhuru wa Kenyatta ko ni arikirie wira riu ni nie ndiho ona Sonko ni urikana ni atwiraga ni we uriho at some point rigatho Gachagua for sure kirema ni kimuyukitie in a way that kitia muyukitie no uguo riria mari na William Ruto sure kogore when he is talking like that araria from a position ya at least andu ni mathikiriria na andu ni mendete ona guikonya roiga tukoragwo no tongoria bungere which is fine but the community ni enda gukorwo ikigua atiri hari mundu handu urathutongoria somewhere mundu riho urathutongoria ona twina ateti aria ega muno. Let me ask you this na ni ukuritie kiuria kiu gia kuria atiriri niki kiratuma atiriri gukoragwo ati andu aitu ni mabutirwo mawira na aria angi makiuma na not bla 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 kiuria kuritie kia muthemba ucio ongeririkana wega muno twina ministers igana thirikari-ini ndo Gikuyu mantu Kenya twina ministers kwi mugwanja almost half of the cabinet na gutire mundu umaragiriria kana no moyo kana no wino horo nao ndiraiguira muthenya ungi Joho akigeria kuga atiriri niki kiratuma murore mundu umwe witagwo Rigathi wa Gachagua na mwina ministers CSs mugwanja thiini wa bunge thiini wa cabinet ndiramenya we ndiramenya uri oroiga Gikuyu gitu ikoragwo kihana atiriri utakorwo ngoro-ini ciao utakorwo ni makuyukitie na horo cio akorwo ni hari kaundu marakuvario na kana magakwambararia iguru ona mugikorwo ona cabinet yothe twendi magikomari twendi Gikuyu githeri gutire undu turi maigua ko Gachagua kiugo gwaraiga aria from that point yake akuga atiriri aikorwo Uhuru wa Kenyatta ni arikitie wira wa wathani gikatiba ri katiba ino twinayo ri ni njitikiritie nie ngoro ngi focus ahead another so many years akoragwo akimenya ati na gikorwo ni mutongoria kahinda-ini gaka mutongoria othe agirwo ni gukwa kiaria uguo ona ndende Nyoro my friend ni agirwo ni arugame ambiria kwaria uguo augage atiriri kirima giki ri na nie future yakio let there be as many futures as possible sure kiria ni kiriyara hariwe ndagika o imwe tu mweshimwa ore kirenda gukorwo horo wa fegi ya INM ni macogete kihitaite na ugitagwo shinda milioni na INM Bank watoko wi muhotani wa shiringi milioni imwe tondu o mweri hena muhotani wa shiringi milioni imwe na o kiumia ena andu 10 arama ino kana mundu shiringi 50,50 ureka ati undu munene no guthia account-ini yaku ya fegi ya INM ugekira shiringi 2,000 deposit ni pesa ciaku ura deposit shiringi kuma 2,000 o 2,000 iria uko deposit ukaheo point iyo point ni iragwikira nduro-ini haria we ungikorwo wi muhotani wa shiringi milioni imwe he mundu rainukie na milioni imwe na actually mundu uyu akorirwo ekira shiringi 2,000 thiini wa account yake thie account-ini yaku deposit shiringi kuma 2,000 watoko wi milioni ukugate muheshi nguga atiriri ndi maitho ma bururi njirora mbere ugu no ugu muradi horo atiriria mukona giti riu no tukinye handu mwa gukana kiona riu wega biu ndaiga atio ugwati uri ongetheire mugiku na mugiku wothe athikiririe ni William Samoei Ruto angicoka ringi ndaiga ugu ndu wake tu ugu taiga ati ni akarikia 2032 uririkane makoretwo magithigiriria kurehe miswada ya kuga ati presidential term iko ya miaka 7 etrigwete horosio marenda weka amendments ya katiba mekete I can assure you na ni waiguire nginya mubunge wa kuria Baringo aigaga ati ni megwathana miaka 44 banyita andu acio igua magithigiriria uguo no uguo igua acudi makiuga ati no mathane miaka mingi ndugeciria ati matiko makimenya uria maraiga manjigia na tamu ingi Ruto athurwo tamu ingi I can assure you no do a constitutional amendment ya kuga mundu alithiaga miaka 7 tamu ni ya miaka 7 na kugikana tuika ati miaka 7 uririkane eo 10 agakorwo assuming yona gitirita ringi watho ndwambagia hingo wambagia kuma githurano ku kingi meaning akarikia 10 tucoke twambie riu uhoro wa 7 fresh 7 fresh athie 7 maita meri eo ni 14 na eno 10 kogo 24 ya kamketi 24 ya kamketi re tubaika meno ba gwathana mwaka 24 it is a reality ugudera ri mugiku wothe hari ri nginya mugunda ambie kuinaina na moe kura view tukaimiria mundu uyu tandu twaga kumumiria kiu giti my friend okay negaro ile tukoraga kogo jirere guhena one term ti two term
njira ya nguhe no one term tando gĩathiĩ two term ndirakora no gĩkĩ no gĩgathogothanio magathie meke constitutional amendment marehe horo wa mĩaka 7 maita merĩ ndio tu mĩaka 14 no menye rĩu watho wambagĩria harĩa wathondekerwo kuga karĩkia 10 oiga agaretwo hĩtũkia gatiba ambĩrĩirie fresh actually athiĩte 14 akiambia 10 fresh rĩu ndĩrakora atĩrĩ that to be a reality. Okay, ndamenya nĩkĩ gatonye agĩkũyũ twĩtĩkĩrĩte kũgũra guoya wa atĩ tũtingĩrũgamia mũndũ atĩ harĩa ona gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte tagaba ndiramenya nĩkĩ kũratuĩka atĩ mũgĩkũyũ twĩna guoya wa atĩ ndũngĩrũgama 2027. ndiramenya nĩkĩ ona twagũrire guoya mwaka wa 2022 atĩ gũtirĩ witũ mwega tũngĩahotire kuoya na tuwe na tũmwambararie tondũ guoya ũcio ũrĩa ũratũma twĩcirie tũtingĩrũgamia 2027 wathiĩ trend twarũga rita rĩrĩ rĩu rĩrĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio harĩ presidential election tũkweherio mathabu-inĩ mothe. In fact nginya Nairobi ĩno tũrauga atĩ twĩke mathabu atĩ tũiguithanie turaria ta tugathiĩ kũheo gĩtĩ gĩa kũneanwo ta kĩrĩa twahete Badi na NMS. Ũngĩrora ona andũ arĩa mareka campaign mũno thĩinĩ wa county ya Nairobi ona hatirĩ mũgĩkũyũ ũroneka top contender kahinda-inĩ gaka. Nĩ kuga atĩ ona kĩo no tũkorwo twĩ nja wa presidency na tũkorwo twĩ nja wa nginya capital city kũrĩa biacara citũ ciothe cirĩ. Harĩa tũrĩ kahinda-inĩ gaka njĩra ĩrĩa hũthũ mũno nĩ tuhĩtĩkĩre atĩ no tũhote kuoya ũmwe witũ na tũmũigĩrĩre hau as long as tũtikũhota gwĩka ũguo kahinda-inĩ gaka twarũga gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ twekĩra Kalonzo Musyoka nĩ 10 twekĩra Fred Matiang'i nĩ 10 twekĩra William Ruto ena succession plans yake nĩ ũraigua rĩu nakuo raini-inĩ ĩyo yake ĩna Mudavadi ĩna Joho ĩna Wetangula nĩ marandikĩrĩire onayo no tũgũkorwo na kahinda karaihu tũtiũĩ nginya ũiguithanio wa William Ruto thĩinĩ wa broad based na Raila Odinga no makoya atuĩke running mate no mũthĩ ũyũ twĩna guoya atĩ nginya mũndũ ũcio wĩ hau namba 2 mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki no gũkorwo ti ũgakorwo running mate wa William Ruto. Ũcio nĩ twĩtĩkanĩirie nĩ arateo. Nĩ twĩtĩkanĩirie so Raila Odinga agĩkana heana a strong contender wa running mate atĩ ona William Ruto tuge for the sake ya discussion ino ati ona katiba ndiracenjia ati ni akehera 2032 mundu ucio ugakorwo namba 2 niki kiratuma twicirie ndagakorwo a strong contender wa president. So no ciria agikuyu ni tukinyite handu tugathinekererio nginya tugekunja tukeira tukemena wahuthira ciugo njega muno cia gikuyu cia gutariria riu uria riu haria tukinyite twirite tugatwarwo gakona tugetikira turi athinikanie ati turari uhoro wa twina kura nyingi gukira thaici Mount Kenya kura ciothe cia Mũgĩkũyũ na Embu na Meru cingicokanĩrio nĩ nyingĩ gũkĩra iria cingĩrire William Ruto 2022 no turona tũtingĩruta president 2027 tandora merwo magathigane bũrũri makiona atĩ mahana ndono ngajuga tĩrĩ bana gatonye yes siasa especially cia presidents nĩ ikoragwo na succession nĩ ikoragwo ho kaũndũ okay twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩciria kana tũkagĩa na president kana 2030 something or 40 something tondũ tũrore nĩ amegũtuĩka running mates aya tũrauga tũgwĩkĩra aria turenda makĩgũke kũruta William Ruto anako meko maumĩte njare who are their running mates matuĩke deputy presidents below that rate yoria atirĩrĩ nĩ governors arĩkũ twĩnao nĩona maraga aratuĩkire CJ nĩgetha hau nĩho rĩu aronera njĩra ya gũtuĩka president nĩ governors arĩkũ tũgũkorwo tũgĩkĩra mũndũ ũngĩambatĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ atuĩke president. Okay. Ni senator ko tũngĩkĩra hau mũndũ ũngĩambatĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ akorwo agĩtuĩka president. That kind of a succession yo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora as we plan for the next 10 years. Ũndũ ũguo ũroiga nĩ atĩrĩrĩ William Ruto agĩcoka rĩu tũngĩkorwo twĩna chances ya mĩaka ĩngĩ 5 agĩcoka andũ angĩ matarĩ agĩkũyũ arĩa tũracirĩria ũhoro wa tũkona chances ya mĩaka 10 Ruto agĩcoka rĩu na hacoke hage gũkorwo mũndũ ũngĩ ũgwĩkĩrwo mũgĩkũ the next time nĩ mĩaka 15 gũthiĩ na kũu mbere. So we should be looking at ni andu ariko aya me at that level of leadership magigurumwo upwards nigetha tukorwo tukimenya atiriri these are the kind of people we can take tarogera mundu tagerekereria hau tarogera mundu tandethe nyoro na we keep asking that question niki arenda gũtuĩka 2027 tondu rĩu ahanĩte ta mũndũ ndamenya kaĩrwo ine kae nyama-inĩ angĩaga gũkorwo in a position in 2027 kana nĩ kĩharo MP kana nĩ governor gũthiĩ gũtuĩka kana kĩrĩa kĩngĩ for 5 years
angĩhambe ehere the matrix cio tongoria away like haya mathaa maitũ nĩ mathira no ririkane Safaricom ũtungata wa tunukiwa nĩ ũraoka ũgakũnengereria thimũ njega ya Neon 2 Smart nĩgetha we ũtuĩke mũndũ wa kũhũthĩra smartphone na nĩgetha ũmenye kana no ũhote kũgũra thimũ ĩno ĩrĩa yehereirio bei ĩnyihĩtio ũkehererio ciringi 3 tũrahihinya *544# ũkacagũra option 0 wewe ndũkuga kama na ihenya kuga atĩrĩ na ihenya gatonye unless we change the way we see politics in Mount Kenya yetekio tongoria wa bũrũri nĩ gĩgũikaranga. Okay. What do you mean unless we change kuga nĩ atĩrĩrĩ tukoragwo tũĩ atĩrĩrĩ kĩmera gĩkĩ nĩ gĩa gatonye wona ũrĩa gĩũka rĩ na no akorwo no tũka kĩũndũ nake rĩ tũgakorwo tũkĩũraga ũrĩa. Okay. Riu he handũ gatonye atangĩkira no ateithĩrĩrio nĩ ũrĩa gũkira o mũgĩkũyũ mwenzako. Riu siasa cia kĩrĩma cikoragwo atĩrĩrĩ ihinda rĩ nĩ rĩa ng'ania no he handũ atangĩkira kĩmera fulani no tũkoragwo twĩ strategic kwĩ hĩndĩ ndĩndĩ kang'ata na mũndũ wĩtagwo Mwaũra mathakaga siasa fulani wethakĩra mwena ũrĩa na niĩ thakire mwena no mwaka tũkorwo twĩ strategic in the formation of government tũtigakoragwo twĩ one sided. Haya reke tukinyie ndeto hau na gũtiga na na maũndũ merĩ ona ndeto ĩno koretwo ĩkĩario ya maũndũ ma Kingpin ship. Yes. Andũ arĩa ndĩreciria mena gathĩna kanene thaa ici ũguo mũno nĩ rũrĩrĩ rwa Luos tondũ mena thĩna Raila atarĩ ho no no ũcio ũngĩaria handũ-inĩ hao nĩ twagĩrĩire ona ithuĩ kwambĩrĩria gũikia maitho na kabere twĩcirie hihi maũndũ macio mĩaka ĩngĩ ĩgũka tondũ mũndũ ta Uhuru hau okĩte nĩ egũka hane ta ũrĩkana Uhuru ndarũĩra president Ruto nĩ egũka hane ta rĩrĩ athuri arĩa makoragwo kũrĩa North Eastern manditaminaga no gũthurwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ athuri maikara na kũrĩa North Eastern maigaga atĩrĩ ũndũ gũtuĩka governor ũndũ tũra group matuĩka president. Uhuru nĩ egũka atuĩke rũrĩrĩ-inĩ rũrũ okorwo ndegũkũta ndarathurwo rĩngĩ nĩ egũka anyitane na andũ mathugage ũrĩa gũthurwo. Agreed. Sawa na ndeto ya mũthia kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC Congo no ĩgũre president wa tene aratuĩrĩirwo gwitũ nĩ ũndũ wa ũici wa mbia cia mũingĩ. Nĩ mũrona kaĩ gwakinya ũguo hĩndĩ ĩmwe Kenya atĩ andũ not necessarily president andũ gũkũ kwa na ũici wa agro leasing na Goldenberg na mĩkoreo ya ire mbeca thĩna nĩ atĩrĩ gatonye no ĩrahiũria thirikari ĩno ĩngĩ ya Gen Z no ĩgatahĩkia andũ arĩa mũndũ wothe ũrĩta kĩndũ no agatahĩka na mwĩharagĩrie no thĩna ũkoragwo rĩrĩ gatonye akiuga Gen Z nĩ makaneo niĩ no nduĩke president ndutĩte gĩkama na tondũ gĩkama nĩ arahana ta arenda gũcoka rĩ ndĩmũtuĩre gĩthondo kĩa ũrĩa egũtuĩka convicted na thĩna nĩ atĩ no kĩũndũ kĩu no kĩhũthĩrwo na tigĩtie atĩ nĩ aiyĩte mũno ĩ nĩ kwenda ndĩrenda kũmweheria no ũrĩa ũkĩhana thaa ici na South Africa ririkane no magerete gacĩra kau na mũndũ ũgwĩtwo Zuma atĩ nyongo ũyũ njega ohirwo rekereria gĩũka strong ũkĩhoria ũkĩhana thaa ici no kĩora andũ arĩa othe makĩiyĩte nĩo marakĩheo HSC na kĩrĩa awaruke nao nĩo maraheo ngerenwa. Eke tũkinyie baratha hau thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ ũririkane Saturday no tũthiĩte barabara